to nĩ tuona maĩ ũrĩa maraikũrũka nĩ marathiĩ na makaingĩra Karemeno River, koguo gũtirĩ na any cause of harm. No nĩ tũkwĩra andũ arĩa me hakuhĩ biũ, tondũ kwĩ amwe marathiĩ makarima along the riparian, tũmere maume, tondũ tũtingĩenda gũkorwo na maũndũ mangĩhota gũkorwo atĩ kwĩ andũ matuĩka negatively affected. Mwena wa rũgongo kwĩna andũ arĩa mekuo nĩ family, nĩ household 38, na andũ othe arĩa makorwo affected nĩ andũ 122. Koguo tũramarĩria nĩguo tuone ũrĩa tũkũmarisettle nĩguo area ĩyo yothe tũmĩoe, tondũ tũtingĩenda gũkorwo na kaũndũ kangĩkorwo nĩ gakũrehe thĩna kũrĩ andũ acio. Koguo tũgũikara tũiguane na makiuma hau magakorwo marĩ andũ akenu atĩ kũrĩa magũthiĩ na magakorwo makĩririkana he kaũndũ mekĩire thirikari haha Karemero. Twĩna in the supplementary budget twĩna mirioni 150, na nĩ tũĩ icio nĩ ikũhota gũkorwo cikĩruta wĩra ũcio na ona itigare gwĩka maũndũ mangĩ. Na ningĩ andũ a area ĩno ya Karemeno twenda kũmera gũtirĩ hĩndĩ tũngĩruta maĩ gũkũ tũtware kũndũ kũngĩ tũmatige matarĩ na maĩ. Koguo thirikari nĩ kũrora yone atĩ andũ othe arĩa me area ĩno nao nĩ magucĩrio maĩ nĩguo makorwo magĩkenerera mũradi ũyũ.